Icera-inĩ rĩake ndemu-inĩ ya Karimeno tu ĩrĩa yerekeire kũrugũrio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maaĩ Paul Rono nĩkuo ahithũrĩtie ikinya rĩerũ rĩrĩa thirikari yoete nĩguo kũgacĩrithia ũrũgamĩrĩri wa maaĩ. The government has considered licensing the waterworks, which are the national government agencies who are the developers and the main implementers of what we call the major dams, to be the one who will be selling water in bulk to the county government because water is devolved. Ndemu ĩno ya Karimeno tu yarugũrio, ũrũgamĩrĩri wayo na ũgai wa maaĩ ũgũtigĩrwo rũhonge rwa Athi Water, ikinya rĩrĩa Rono arauga nĩ rĩgũteithia kweheria hathara ya maaĩ marĩa matarĩhagwo ĩrĩa thirikari ĩthiaga oro mwaka. We'll have a sustainable model of construction of dams if we are able to collect the revenue in this water, which the government has invested a lot over the years. As I said earlier, is that the government is losing, Kenya is losing close to 10.6 billion every year. Kũringana na mũigana ũrĩa kambuni cia maaĩ ikũgaĩrwo, thirikari nĩ ĩrĩhotaga kũrũmĩrĩra na kinyi ũtambia wa maaĩ maya na ningĩ no njĩra ĩngĩ ya kũgitĩra ũtheru wamo. Once they get this water in terms of quantity and quality, they will be able to account for this water as they do the distribution to the last mile and collect revenue so that government can pay the loans which was used to construct this major infrastructure. Ndemu ĩno ya Karimeno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria nene mũno cia maaĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩ na mũigana wa lita bilioni 26.5 cia maaĩ na ĩrĩ na ũhoti wa gũtheria maaĩ lita milioni 70 oro mũthenya. And this dam cost 24 billion Kenya shillings to be constructed. And as government, this is one of the dams among the 100 dams which the government emphasized for construction. Guothe bũrũri-inĩ thirikari nĩ na honge kenda cia ũkũria wa tabarĩra cia maaĩ iria nĩ Athi Water na Tana Water gatagatĩ kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.